Mugabe. Eta gorobi ndiso ni gituku. Na wale wale mamuna anagia Mugabe. President Mugabe alimenta wake. Ino karitwa ogwo. Ati daki weta. Ago thaka nuthu ni agweta muno Mugabe. Yes. Ne kararugamirie rege. Yako oikine wa X. X wake. Yes. Isi Mugabe ri. Eka mudimu akoretwe nako Mugabe gathie na forward. Eka mukamagira. Yes. Rimwe ne heo school dia ikanga full time. Rimwe ne kamagira. Yes. Aka ugamba ora ne kainukie mutu. Yes. Riu heka mudimu akoragwo riu ne akona stock rugongo. Ni ale stock ya igairia we. Ya wendo. Yako atigeta kianyukia wendo rugongo. Yes. He bebe ho. Makoretwo mendugu nayo. For quite a while. Na ni amiende tondu ni inuka hakuyo weekend. Ni ara inuka hakuyo weekend. Ya githimara. Maragie na monane nayo. Yes. Yuka bebe yaka keta Monica ri. Kurienda kukakua kakasege mnege kidogo. Yes. Ainuka ri. Na kora weekend no nwe ka ukajagio kahora. Ego to conversation ne turathi tukunderete. Yes. Na mundu ne ajia kugia busy. Ajia kugia busy. Ainuka akero ona akorwo au. Akorwo uma. Yes. No akamwahituka na njira. Mwahituka na bara. Ona ndangikorwo akinyite gacarage-ini. Ni wona nduthi eho. Abata na nduthi oro riu. Yes. Ndaigua thikiria-ini mauma macuguri kundu ku. Riu nakorake Mugabe ri. Like every other ordinary fellow in love would not read the red flag. Yes. Which is very dangerous. Very dangerous. And a quagmire of sorts. Andika ka message. Atumiro ka emoji. Kewe hikire tuni atwikire busy. No ni aigwa ne kere gakwethera wira itinga inene mama. Ne mama we. Kandika gaicani. Kewira githii. Yes. Akamura wira ucio ni uko we busy. Na akamurikania o ria we oi. Ati macani namo matuagwo ke. O muthenya. Kebura akitu nakuagwo busy. Wele karo wogo kare na ka accent. Izote kare tutagaga. Tunakuagwo busy sana. Kuna kasi momb. Aki saa zingine unasikiaga kilo zimekuwa mingi, saa zingine zimehegeshana. Hasa unajua ni mimi naandikaga peke yangu aki mgash. Ndio Mugabe umeta Nairobi. Akauate. Basi si washe nikamuko. Tuoge na wewe kidogo juu nalundi tu na lombi leo. Niko na siku tunapeleka Nyahululu kesho Masisi. Sasa uskamu huku babe. Huku kuna mdosi wetu anakuaga mustrikti. Alafu mimi ni new. Alafu unajua huku kuna mtu alimbio masani. Wanaweza kuona watu wekere. Ignored all the red flags and until reality hit him. And it hits you like an earthquake. George Strait iratiriri. Yes. Fools are kind of blind. Yes. Fools of love. Exactly. The seismic activity area it take a place. Ito do idimi sia earthquake sikoshi idima ona Richter. Richter scale what do you call gethi niko iguru. Yes. Na kerai to ire muno to ne maragire ihinda ria gwetha muhikio uria mieri iri taturi. Akona riu niko ire gathina tondu riu ginya riu communication icokete ginya zero hau hena gathina arakemenya riu haha ri andu no muru no eragu ari tigana na demu eyo Mugabe iwaikara Kanairo na demu eyo waikara Kanairo ndiro na gecigo demu yo giakera huko na banda mukabini ma Gathaiya akwera re one blueprint
Ya para state man. Mugabe hau ndirona. Yo ndiona ukimwahura na FH Mugabe. Weng'ang'ana na 1960 baba. Ngai kuwa kayo 1960. Wekele forward. Mugabe, like every other fool in love, was relentless. Yeah? But the light of a burning bridge. Yaya guru mwaki ona wahuha baba. Goici niki? Nĩ njigo. Kendo gangĩrĩrwo nĩkũrũka kĩgũkanio ũrĩrĩmbũke na mwaki ũnyite. Yes. 5 months later 5 months down now. Arahithũkĩirwo na kĩndũ gĩtagwo kandi ya ũhiki. Wow. Wa Monica gake. Tony ambire akĩrakara akĩimbĩra nginya rũgongo akĩrwo nginya nĩ gwokirwo na ũkĩhoywo ũhiki. Na raikio nĩ kanderu ta KTDA head office. Na nĩ mahoete ũhiki. Rĩu arauga wendo wake ũrathirie na icani. No, he hate Mashani forever. Ayo na aranyitwo ndakamatũgũte. Alondera amsaĩtwo andeka hũa. Nĩgeka wega gũkũ ti rũgongo mũno. Kwĩigĩra Mashani au makoma. Mashani mario na titatu na titatia. Ondirio mũndũ wa head office. Ratika bakĩraikire rũgongo. Ole gũturia mũndũ design nĩkũ macoke mandũmĩre kandi. Na matirĩ tha. Na nginya nĩ translate to na ĩkũyũ atĩ family yang'ania na akania mena gĩkeno kĩrĩkũ. Nĩ makĩnjĩta. Marakenio rĩu nĩ ndũ. Marakenio macaka-inĩ makwa ma wendo. Na gũthiĩ ũkandĩkĩrwo macokio kũrĩ. Macokio ma ndũ. Ĩracokia ndũ. Ĩtinjokerio wendo na mbeca iria irifestĩte na feelings. Nĩ gũcokia kandi. Rĩu nako rĩ. Karauga hell knows no fury like a man's corn. Karagarũra kĩ? Karagarũra mũcemo. Karauga ũhiki ũcio no eka atĩa? No gakarũgamia. No agekinyia. Yes. Ndagathigithe. Yes. Gatikũimbĩra ũhiki. Gatikũimbĩra. Karauga no mũhaka nako ka make statement. No nginya gathiĩ kabandĩre. Karethwo na toci. Nĩkĩ? Ũhiki wa kinya rĩ. Mugabe rĩ. Ndĩ rĩu andũ ũrĩa manyitanagĩra. Karabangire jesi yothe ya forward. Karama macio tona kũrĩka mobilizer. Aka very influential. Yes. Mũndũ ũrutĩte wĩra wa kamagĩra ũcio nĩ mobilizer. Yes. Jesi nayo yake rĩ. Nĩ iraturirwo mũno nĩ gĩko kĩu. Ĩrona ĩrũgame na mwanaume. Yes. Boy child. Maraihũra FH ici. Igĩrĩ. Yes. Marataima kanitha kumu. Reception rĩ. Marathi na maraikara kĩ? Maraikara thĩ. Tene mũno. Irio igĩkunũrwo ũũ rĩ. Jesi yothe rarĩ raini-inĩ. Mugabe no kũmaririkania. Tugie nĩ maita mau. Merĩ. Maracokeria irio maita matatũ. Ageni akwa a mũthuri magĩkinya tondũ maraceirwo kidogo rĩ. Gũtirarĩ irio. Mugabe aramarehera namba cia kũrĩa. Yes.
Tamarire ita ngoma. Mundu enda gukua akue. Yendo akwa nduthiaga githemba kiu nie njĩtagwo Mugabe. Cokera ndani. No ruge njahi. Inyai nyama na ngũkũ. Mũkuĩte jaketi ngĩcenjia na ngobia. Okay, gĩcoka rĩa gatatũ ũrute ngobia. Ũkũmoka magĩkinya gũkũ mekũrĩa icio mbete. Ũgĩakinya kũranio aya nĩ arĩ. Mararĩte irio na igathira. Ebwecigire nona andũ acio nĩ akuĩ igana. Acio nĩ andũ aingĩ. Yes. Akĩrĩ andũ ita kĩndũ. Aciumwo ikiũra banjĩtĩirwo andũ 300 makĩrĩa cia thoni. Makĩrĩte wa nuthand. Na marokire tene gũtanagia na mũndũ ũkũria aya nĩkĩ? Aya nĩa. Yes. Mugabe nĩwe ũĩ kũrĩhĩria andũ ndio cia wendo. Wagĩtũrutĩra nginya bomu ya ranji. Maragia andũ maragwĩra atĩrĩrĩ, Mugabe, gatũchafuo biũ tũrĩe nginya keki. Mũthĩ nĩwe mũthũngũ witũ. Nĩwe mũthũngũ wauga keki ĩno tũmĩrĩe no kũharagania. Atũkue. Tũrarũgama nawe kĩũndũ kĩrĩa ũrekirwo. Ũthiĩ ũngĩ witũ ũgekwo. Na nĩguo tũrĩkaga moiki-inĩ. He doesn't go down without a fight. Kũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ irio ciĩkire? Ticiarĩo nĩa? Aca batũire marutaga wĩra KTDA. Na twarigwo. Marutaga wĩra na mũhikania. Mauga marutaga wĩra na mũhikania. Twakĩmahe kĩ? Irio. Na twerwo ningĩ nĩ maracoka wabici. Mena ihenya. Twakĩmahe irio. Na mauma ingĩ mauma andũ igana rĩkĩndĩ. Mathiĩ magĩcokagĩra. Kũrũgama na Mugabe. Maraumire kũu na mũndũ tũmwara tũna twa soda. Ndũngĩkwo ũguo Mugabe wa rai. Cio moiki nĩ egũtũkũrana. Oh, Mugabe said he had the last laugh. Yes. Now, Koguru Mugabe. Robinson. Koguru. So na mage tugeko uguo. Wendo wa boys out ndũgũcoka gũthakwo naguo. Okorwo ndũrenda wendo nĩ ũkauga mbere. Tene nĩ tene. Ningĩ ndũngĩrega wendo, no nĩ ũrenda mbeca cia ũrĩa ũrenda wendo. Ndamũgũrĩire nginya thimũ ya nioni. Mugabe nĩ mũru. Nduĩte nginya macani kwao itekũmenya no mo makandĩa. Ĩra inyanya na ba. Ĩra. Na makĩria ma kwĩrorangĩra rĩ, ũka-observe. Yes. Kũrĩ andũ metagwo rĩrĩ, and they're doing robust and aggressive business nowadays. Metagwo landscapers. Yes. Landscapers. Nĩ andũ nĩ ma-specialize-ire. Because you get delivery for almost anything. Na andũ a bush nĩ maderivagĩra mũndũ nyama. Ta rĩu wakaba wa ngũkũ rĩ, ũngĩtia ngũkũ hau rĩ, nĩagĩire tũtuthi. Ũreherwo harĩ ũrĩ. Hagĩrwo hĩu. Na thubu wayo ngũkũ ya wakaba twamba gũkenio nĩ thubu wayo. Wambe ũhĩnde thubu. Hĩnde thubu ũikie gabiribiri kamwe. So landscapers now they are making quite a kill. Ta mũratwarĩa witũ wĩtagwo Njoki wa Alpha Plants nĩ mokaga waka mũciĩ. We ũkona rĩu wĩra ũcio ndũngĩhota. Yes. Ũkamwĩta. Amwĩta akwĩra rĩu haha rĩ, ũngĩita tĩri harĩa tuoe haha
tucoke slope hao slope mweno uyu hano tuthondekere ka garden shed tukahande clasping plants iguru ciokio guo. You'll have a lot of greenery around here. Yes. Na those who are landscaping, they are very creative people. No, they are. You know, they are artistic people. And they've got to have a touch with nature. Yes. So now uthi kidum ari ega uthi kidum mahada eka akumera. Yes. No re. Ota izwere. Ni moe heido ikuraga kundu kuhana kuna. Yes. Ti mimera yothe ikuraga kundu guothe. Yes. Ni mamanya kwa mukima. You see? This universe is very unforgiving. Kwe mimera ya itanga. Kwe mimera ongeturo ringagiriria kundu irege na irege. Nerege. No na yo gicoko semena ciringi na guo karaho. Ito na emwe nao no iri maintenance. Yes. It is very cheap. Yes. Aga ne nugagira wareti. Kwe mimera nugagira wareti. Osa yuri atware meha ngori. Etwa toga seedling ka apple. Kare geire futi ye. Mware na matanya mako ni gaciara apple. Yes. Aso to like ye dio ciringi 40 mweri. Tukiane turi tuagira. Mukona cianyona mungitemega mwendia 30 ri. Yes. Wa mbere kamumera ka apple atiende mai mabo aho. Nekare araje. Na maido, kwaja maido. Mai mena thabuni. Achoka karute sukari ko. Landscapers ni marora. Makona guku ri. Ni kwa mecindano gu. Na mecindano we hona emera. Na mecindano we ori. Ndukamiona muthaiga na runda. Ho emera ko abete. Euro no huo. Detengeraga. Nuona nyajo Kariaria. Yes. Ni kore kariaria ka darasa. Murera. Na kariaria ka runda. I know I've seen them both. Kariaria ka okurunda ri. It's very succulent. Na keka green keka red ga shade. Ke hona ge tuhua. Kariaria ga oko utabara ri. Ona gatiruta ga ihua. Overlooking the great Eastern bypass. Kau gati yona ihua. Mwalimu fahamu le. And you see Ruda na muthaiga these up marketplaces re. Mati hana kariaria. Ka substitute rogiri. Kwa defense. It's aesthetic, you know. It's beauty. Kahada gugu na ginya nikala trimo. Do ithuere no gatumania. We orenda gatumane. Hesa tade we he ya gutuhangirania. Gukomereria nigetha gatumane. Gatumane. Ajona ngui ndingiingira. Ona nyekire. Landscape ni maroraga. Ona kuria uri mai ni marehagwo na gakari ga bunda. Yakura yaki orenda ri ne ugutengeria. Heka nyeki Arabica. Yes. Arabica ni nyeki iho
ona andu moka kuria iriri it's always green commenting tu moka kuria kare wona maruta iratu so nitaga carpet yes kana kanyeki kauri it's a very thirsty kind of V8 munyuire nigakundaga mai wega nikametagia na nikari mirimu kiena mirimu negacoka kiandwo ni muthwa yes very expensive grass arabica ona andu aingi magia miciiri mamba kuhanda ko uthia ku wako ni kaigananie na tiri kaja mugathare kiirwo nginya ni termites ko yu landscape akwira wo nyeki ho etagwo Zimbabwe na Zimbabwe ri ni tharo kanyiha ni cia mahiũ ni arabiki ono iko wina buriti miriaga na that very expensive grass itiriaga no Zimbabwe ono uga kwena mabura rucio rehe ngoima okore irite gicigo nikuruta wira wa lawn mower yes iria gicigo kihinyo yes rehe rujekisia aicio Zimbabwe Paspaira na wetima wetima ndu no guthia handu hena wetima ukarenga pieces igikea ndiona nduhanda gworekagia thi ukethera miri karabika kahandagwo strand ngona strand one kaiga no kaiga na toothpick gagathecererio kamwe netura mundu ku o wiki maita maya meri agikura tutavivi turia twakuririra oguo ithengerio ria yes riu atwirio na ndure gikiro kiuri akutha nyeki ino kasi ni ya thara ehithe ria remo nginya gutengerania nayo rihume ugithi uku ndare mumuru ni endaga riri ria wona time ri tukendia kuria muthaiga runda wo muru ni agia inspiration yes wone nyeki wona atari kape na tumirangi tweho tuthaka muno yes tumirangi to uri wona ko urude na gitathuru ri wakahanda na ukumembre gatwika yero na tikwaga kindu Doturore ona mekawa mekawa ya kawaida toigo jaha kirabu ri kaikaranga okora riu ni urona andu thiini ni kareka nini no gitukora art cafe hiyo ndu tukoragwo na tutiricaga nasa tutiricaga yes kwe tu eto atia this metero twekira Christmas in mitarakwa ya itonga yes na mitarakwa ya itonga ri ya bataga in unison wabata worotete ke iguru naiga naine irugamite ka tieno ito muthia agicagi wiki imwe mugakora ni aingirie riko tumitara kwa tuhora tukotutemeirwo kanyeki ya karaoni tukutubangitwo na raini ugo kakothiite urunda kirara pue ye na Karen takura kwa jo keremi no tuko gakaguthwo itawa haha rungu gakamurekirwo kuma rungu icio necio environmental factors iria ga consider riu gikahanda kuria ri kagotherio thukuri gacoka karugamirwo ni cimbari ni kagonyoka ona tiko wonyoka tunyamu tu twero ira no ruru muno gatikira buti igiri urara ciana ikarua
Gatare kauma thi. Tumitara ko tukani uratubona. Ndio na tu mahuti matumanu wega. Matumanu mathiete mabatite straight. Na kahanda guna rurigi. Tigo thecereria. Kaigagirwo rurigi. Una oko gwa something by something goko tukoragwo ri. Yoko thimo muda something by something goko tukoragwo. Ko ure. Kindu kiria wenda uhanda ikagacira gitari fujo. Ni kigwa. Ruko kwa itanga. Isi dunga. Yes. Ciana hogwo. Ukora the whole loan. Muda wake wothe kuria raikara is actually piped. Wike tu guhetnya mutu yo yago ogwo. Kigwe tu gutha mai. Kagioroka mweno kana gutha mweno. Tukagutha taiko mi. Tukahora. Leu kuria tukoragwo ri ndaika icio 12 ya ikingi ya mai. You cannot fathom. Wenda kindu rahe mai maria wakamura indo na nikio tiraithi kuruta gitathuru wone mundu atigitie karwere handete itharu handa broccoli, cauliflower. Yes, turnips. With carrots, not with turnips. Turnips. Yes. Eggplant. He vegetables you get ye. Kuhanda na oko mathito. Na famu. Wana cabbage mehete mai metu ginaite. Na iga na gudi yakana. No, he mimera enugagira wallet. Na mitegi itagwo jacaranda. Yes. Jacaranda egimenya. Mwina challenge. Na kiveti. It's very unforgiving. Aithe kure na tigacanura mahua. Ikarage oguo. Jacaranda endaga riri kundu irahandwo kuna driveway. Nigetha yacanura mahua ri no no leona thene maini maitekite driveway gari ikagira hau papu-ini. Jacaranda nayo ni enda warie. We kundu handa gai ona me andaku na rugiri ri ukona yakura yakinya rugiri-ini ri igetunga na nja. Let me tell you mine. Maua maitanga. Ndio na kwe Carolina ga kienyeji na gaitanga. Yes. Yetagwo lantana. Onere gitagwo lantana kamara. No ru he lantana hybrid. Yes. Igatire meigua. Itwara na oko igua gukya yathi kuria ukaigua. Ona kayaba. Kayaba ne kairaga mundu. Kayaba ona rugogo ni gakararagia andu. Ria okuira oiko gwaja. Ona rugogo gatuikaga gakuraga gwa itanga tu. Yes. Ni okahanda. Wathi wathondeka gwa utheca. Ma Africano ya East ni kiria ya irathiro. Ya irathiro. It's no ithero no kuria west. Ni west. Yes. And it's an umbrella body. Of course to Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, Congo, na South Sudan. No turaigia ameba ni muramenyithia. Tinamumeba mweru. There's a new kid on the block. There's a new kid on the block in the East African community. Shumari. Shumari nao ne maigira EAC. Thutha wa kuona ni marahitukwo ni maundu.
na ngumo itu njege kamakinyira ni maraugire nao no mende gwitanio na ithuĩ hari ũhoro wĩgiĩ kũniru na changamoto. No, Somalia, the latest entrants. Yes, they have been formally EAC formally. Yes. Manacokirie maratathi. Ni manengeretwo maratathi macoke na mucie. Makiandike na magicokie. Yes. Na merua murangano rio hana. Na mathome mawatho ana uthiuka cio ndigo cia tũramateng'eririe mũno kĩmũrangano we ningĩ he mũndũ mũrehaga o kahora anyite raini. Yes. So Somalia nĩ maragicokirie maratathira. Yes. So they are formally in the EAC. Yes. Na EAC nĩ ũndũ andũ arĩa matamiũi kwa ihinda rĩrĩ Saimani nũ Chairman wa ihinda rĩrĩ, chairman ko rotation no president. Yes. Chairman wa ihinda rĩrĩ ni president wa South Sudan. Oh, it's an annual rotation. Oh, so it's Salva Kiir. Salva Kiir no ni we wĩrĩga kuoya. Late last year kuma kuri Ndayishimiye. Oh, Ndayishimiye. So we are now with His Excellency Salva Kiir Mayardit. Niwe kaimani kwa ihinda rĩrĩ. No, ũndũ ũrĩa wĩhona tũtigũtiga tũgetherera mũno rĩ. Cumarĩ nĩ magwetagĩrĩra tũthiũrũrũkane. Imagigakinyirwo ni ucaimani ri. Yes. Ni megwetangirira. Tondu na kongwa aria makirigite ri. Negwa. Matire maraunyita. Matire maraunyita ni matiragira andu maundu muno. Ani goke riu mundu uria riu muramati munene wa kioneki. Niwe patron na noe Fison Karia. Tiugi ne Lukawa East Africa. Muthuri wa horia. Muthuri ti Gathaiya beri. Museveni uria noe mutongoria wa bururi wa Uganda. Yes. Do you he can lecture the other ones. How do you horror work? Yes. You see, he has been there all along. He has been there. Taru Kenya, to say Jetty my president maigana. Yes. Oh, Museveni yari Uganda. Yeah. Asho on a migrama about the Kona Museveni. I'm a breathe. I'm a the mere horror for purposes of institutional memory. Yes. He is there. He is actually furniture. No, he is furniture to the East African community. Atogotire miaka igana riu. Uganda ingirire wathani-inĩ 86. Rokione na miaka 30, ni 80. Ora ni akire aria moi athanire. 30. Yes. Ti ati akire na ihenya ria kuma. Yes. Na kwa ndio orithio tire ne mutangathi wa I think wa BBC. Okay, so when are you going to say goodbye to the people of Uganda? Where are the people of Uganda going? Ndabera kwa heri magithie ku. We ndari hau ha guthi. Ndirakimera kwa heri. Itaragethi na matirathi. Yeah. We are here to stay. I know. Museveni ni athuri yo koraga taru mwathi estate ri. No mwaka mayo handu. Amuthomere ithaa rimwe. Akimura ria matuikanirie weru theri uyeka atia? Ukioneka. Kundu guku ni undu wa oki. Muoka kuirami. Iriwe guku. Watigaga irio ikihia nja. Cigakuo nĩ hiti. Kwĩ mũthuri twahonokirie gũkũ arebete akaigĩrĩrwo ng'ong'o nĩ huria. Kũndũ gũkũ gũtiarĩ nginya ngari cia matatũ ici mũrona. Twaingĩraga cia macaba. Na tũtiaikaraga thĩ tondũ tũrĩ a njĩra.
Guku murona Juska. Tuyuka guku. Riu horo ikagira gutuguku kaumira gukungi. Twaigira ngari cia ikamba. Muthu bari wakinyaga ruai. Museveni is that person. Thĩinĩ wa EAC nĩwe patron. Ngamaka mũno kũigua kwĩna andũ matarenda kũruta mbeca iria ituanĩirwo. Kanitha ũyũ mũthia nĩ ithuĩ twawanjia na mũthuri ti ng'ethe. Arahota kwaria mũno thaa ici nĩ anyuire mũcema. Akunda nĩ akiraga. Akauga nĩ cema mere. Ucio wa mere, ucio ni Kagame. Mere muthuri. Somalia is in the EAC. Yes. Officially. Yeah, and of course that consequently means they'll have to field candidates for the parliament. The assembly. Rĩu korwo no nginya macagũre ambunge 6 agũthiĩ mbunge ya Iyala kũrĩa Arusha. Itarũ ithuĩ nĩ tũrĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa magĩkorwo matararirikana. Kanini kegonio rũkũngũ gũkũ. Gĩthukia gĩake nĩ gĩacokire gĩgĩthundũka. Rigiji nĩ amũnyitire guoko na akĩmwendekithia mbunge ya kĩmabũrũ. Kĩmabũrũri. Yes. Ona ucio ngenu is Kanini Kega. It was Kalonzo's son. Kalonzo's son. Yeah. And it's a Odinga person. Yes. It's an Odinga there. Yes. Na gweciria usumari nao bũrũri wetagio igana. 6. Now nĩ megũkĩrwo you know you are supposed to give us candidates as well for the assembly. Usually seats in Arusha. So mjue vile mtakuwa mkikuja tulipiagi watu fair. Na mulete watu wanaongea lugha Afrika Mashariki. Yes, you bring people who can speak Swahili. Yes. Na msituchukulie watu isiri. Mariano Moria Moria. Haye, nataka mtu rafika wapi masomo? Iko moja anaitwa Ahmed. Dabata ya hapa Dubai Mall. Aka Dubai Mall isiri. Atakupatia watu 5. Hawa ndio iko karibu bana shukua kutoka hapa Somalia. Ingine iko Afmado. Iko ngine iko Baazkukani. Hiyo Baazkukani pale kidogo takuwa na shelewa kubunge. Hii watu yuko hapo ni yetu tu. Ugo kafa moyo isiri ne kuwa gukuhi. Gũthiĩ Arusha no mathaa 2.5. Nĩ mũcagũre mũndũ wa kũu kwanyu rũgongo rwa kwanyu. Mwezi Batia Duale atuwakilishe. Huyo ni Mkenya. Lakini rafiki yetu tu ama alichukua Norden Haji. Unajua mnafaa muelewe. Those are Somalis of Kenyan citizens. Natafuta wale wa kwenyu kabisa. Bana. Lakini watu ulitoka hapa yote babu yao. Ito bilo kero. Hapana. Watu wenyu. Hii safari kubwa haye. Kabla mtu natoka Mogadishu. Kuma Mogadishu gũthiĩ Arusha rĩ. Nĩ gathabarĩ. Mogadishu bana haba. Ama leta bunge Moyale. Hau nĩ hakuhĩ gũtuĩkania. Leta bunge Moyale na garibia sisi sababu sisi wageni. Sisi hata bana jua je ya haba. Nasema Arusha. Hii bunge bana wesa leta isili. Kama isili sawa haye. Iko watu yetu haba. Kuna moja nauza marashi.
anaitwa Warka. Kama bata Warka, Warka anauza spray. Spray mzuri tu. Huyo utaweka bunge hapo. Yeye anauza spray sana sawa haye. Bana tafuta watu bali. Hata wakati mambo yuko Nairobi sisi bana chukua watu ya bali, watu ya shago wacha. Chukua Warka anauza marashi. Eko ngene. Anaitwa Fahidel. Fahidel nauza cotton. Atumia shuka. Emoti ya cotton mzuri na soma ye. Najua kusungu kwa Swahili wote. Chukua na weka bunge. Mkapana mtu tafutie watu wenu kutoka Mogadishu. Sasa ndo nasema Mogadishu mbali hawe bana sikia. Mtu kutugali aye. Sasa nasema aya Bati Ruto simu. Bati Ruto wewe sisi bana wana. Wasema ana hizo ganini ngapi? Ate ganini ngapi? Kanini kiaga? Bati Ruto wewe bana wana wewe. Ama kama Duale yuko karibu Bati. Masema nataka watu ngapi? 6. Watu 6? Bana wewe tu mmoja. Mkutano wa East Africa Community. East Africa Community. Mkutano unafanywa wapi? Arusha, Tanzania. Bana ya bunge wakati chairman naita watu wapi? Chairman kwa sahihi kwa Sudan. Ayo karibu. Hiyo tunaweza lakini bunge mbitia tu hapo isilitele kesa. Ukishuka namba 9 ayenda sikia. Ukishuka namba 9 ulisa Warka. Unashika? Ama ongea na mtu anaitwa bahari yake. Chukua hiyo mbili tutatuma hiyo wengine 4 mwaka ijayo.